mundu uria uturite ugite no wende kumuona giuma nake goko John Prince Waweru. Yes. Oh yes. Oh yes. Hari wako ithete ni akingira. Neyo. My brother from another mother. Yes. How are you? I'm good. Haya, niona ndakora mukiaria haha. Haya. Umekuja right on time. Wow. Ni ndio umozi bogwa. Na defan wa John Prince Waweru. Ndiye kana niwe kana. Eneni? Ni wasisiana moe. Ora selfie na ni thaici turonana. Ninyonetio kioneki kuria ndorete. Wahota kundoro muthe wone itari kindu. Unyonie mathara no kai rocio rwakwa ni rurathime rocio rwaku ni rurathime. My amazing team go kani wa Triple M favored no koroni litaria kuria bere gukoro kenyitanira na ithe itekera go subscribe, like and share. Thank you so much guys for your support. We are at 3k subscribers. Today we are 4k subscribers. We have started the journey. And what guys, digeshamani na mundu wa mwanya muno makeria. Jamani na fan munene muno wa mundu gwito John Praise uria toinire ithe Ngai wako koragwo na nie igo ciothe ona niĩ Jehova koragwo we mwihokeku. Wow, rude na muthuri we haha guo achamani na ni ugwanjira oi tripara nataka kupatana na John Praise, nataka ni unirecord nini na nini. Runi na ndio gatirere tondu kiri ai hega surprise dinako gake na akiri haho gwe sasa. Poa sana. Uko fine? Kabisa. Wewe sawa? Ndio sawa vile. Wewe sawa vile. Wewe gagare. Wewe takocha. Hamare ndo makwa Jata tago Moses Bogwa na Facebook ugeita Moses Bogwa. Moses Bogwa. Moses Bogwa. Nini dona ogiete ndenda gacemania na. Ndakogia biyo tondu ri akwa fan wako munene na ndimuoya ta my brother. No muoya ta your brother. No ndimwendete ona akothie ndamuona. Ndoro wamuona. Ndona guo mbica-ini kuo keina. Wow. Abogeithia team Triple M tutanathie hanera ni tonjire gucanjama. Hello ndamugeithia inyuothe mwe hau uguo thina wa ritwa ria Mwathani Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wow, tumsifu Yesu Kristo. Wow, Bogwa. Yes, na. Umete ko ciareirwo ko? Nyumite itura ritagwo Kaharati. Na nikuo turi kuo guku guo muthe guys. Turi handu hetagwo wa Mahiga. No guikara njikaraga kundu gwitagwo Kirifi. No riu guku ngugita mathiko ma mwana wa itura ritu. Pita Muiruri. Bogwa. Riu we nie ni gukona ni ngukite guys. Ngukite na nie kiria. Mathiko. So ni wakinjira ati no wende kuonana na John Praise. John Praise akoragwo fan wakwa muno ni andathimaga muno. Ni akurathimaga. Nikire yake ya maundu Meririria yake nyimbo iria inaga njigua tari nie arahutia nona ii uria mundu angeka kaundu mundu ucio kena history yaku kana kurathi ate ukona mundu ucio fiu ni areka athe ni we arakuhulikire boru ni we arakwa mundu ucio ni aratarget na njira nene muno ni aragutarget na njira nene njira rumwero John Praise wendete muno rukororo inago atiriri ithe Ngai no we muturire wakwa githima guys ndona niwe na ni hakete ige tofauti oguo riu we Bogwa thutha wa kiria riu tuge atiriri umuthi ingikwira atiriri ndirenda ucemanie na John Praise ungimwira atia kindu kingiamba gwikari mundu ucio ndi mwendete na no njigue ngoro yakwa igatira tondu akorwo kuri andu njigua aiga ingicemania nao ni mundu toriku tondu kirathimo giakwa na nyimbo iria inaga tondu ainaga rwimbo ta ruru rwa Ngai we niwe muthina makwa ri aruinire na maundu maria ndanagerera ri ngakira uguo ringi ngona mundu uyu ari na undu
thina wake ni ta gutumwa atumitwo nigetha nyonie ni kuri ngai ngai wa ingi na ni kuri ngai na ni kuri ngai kwa ihinda ringi. Wow na riu njori atiriri before nguhete surprise ndi nayo rwimbo ni kiria ungienda kwira atia muini kana muini urenda kuingira industry-ini? Muini ungienda kuingira industry-ri no ndimwire atiriri angietha andu mundu ta John Praise Waweru ucio ni mundu ungimuteithia either physically mentally kana even emotionally tondu mundu ucio naita muina itari ndamuona ni hakonekaga atia ni ndeithagia na njira nene muno na ndeithagia tu na thauti yake u angimuona na mwethe biu no amuteithiririe message iria nayo ikinyire andu na irathime andu uria thauti yake na message yake ya uini anandeithia na yananjenjeria muturire ningi ndanakorwo ndi thu muno no ndathikiria rwimbo ri ngaigua kwisha maneno riu ni ngwira ndina ga surprise Mama surprise ya ni riko surprise surprise ya la ni riko sadiwe no ngeno muno surprise uturite ugite no wende kumuona giuma nake goko John Praise Waweru. Yes. Oh yes. Hari urako ithete ni akingira ne yayo My brother from another mother. Yes. How are you? I'm good. Haya, niona ndakora mukiaria haha. Haya. Umekuja right on time. Wow. Ni za umozibo bwa. Na defan wa John Praise Waweru. Ni kana ni kana. Eneni? Ni masisiana moe. Ni wali gwokatia. Na ndogi. Huyu hapa huyu. Ni huyu ndo huyu. Ndogi jana ndio nako ni ikorofia kana. Umutuire ndingiaga gukua ndukamake ndugukua ona marigo wako ni kuri how are you my brother? I'm fine. Guku gwitagwo Kaharati Wairure. Okay. No gwitu no guku njiarirwo guku no karentire ndaruta wira kundu gwitagwo Kilifi. Riu gukita guku mathiko ma kaboy ga itora ritu. Riu twacemania na Meri ndakimwira uguo na ndaigua ndakena muno. Na ithu tugukite mathiko kama ka brother kau gaitu. Ketuge ni ka brother gaitu tondu ona ni I belong to the Emmanuel fraternity. Riu koguo ni tugiukire gwikaumagaria na ndagikena ni gukora wi fan na ni ndakena muno na wa Emmanuel family ndacemania na andu aingi no we no wangenia muno. Thank you. In fact nyimbo ciaku ri ni cingenagia ona tuona these are my brothers and sisters. Basi urenda kuga the brother yaku riu nani ndikire one of your brothers you have added. Yes, you have added uini waku ri na uinaga tari mahunjio na he rwimbo inete atiri ngai no ajui rwimbo ru uinaga ngona ta wacemanitie na nie ngakuhe rugano rwakwa tondu uruinaga ngona aca tondu maria uinaga no ukanyonia ati ni kuri ngai ihinda ringi niguo ngoro yakwa ikoragwo ihana na itari ndakona kana ngonete icigo ciaku ni ciikaga atia ni cindathimaga na njira nene muno na tonie ona mai mamwe ikarite uguo tondu handu uguo ni murwaru ukoragwo murwaru ni ekenagio muno ni aigua rwimbo rwaku rukamucokia thayu na njira nene muno uguo ri kinyera hau and you keep that. Thank you very much. Thank you for connecting me with the family. Nice. I was got you. Leo ni ndona twithitha wa twibere ya makorofia riu tondu ndaigua atiriri ona ni gukometagwo makondo kirio gwika ni riri gukometagwo makondo kana maguna maguna ke we ona kirio maguna kirio gwika ni atiriri ithu tu experts ni atuteithio na gakonia tuhurure ti kuhurura turamba ku iguru
Guys, tutaithianaga kunia na tuherutha. Otherwise I really appreciate so much na wagicoka Cliffy ukageithia andu aku aria maigua rũthiomi rũrũ. Ona aria mataiguaga ndimeraga kuna mwimbaji anaitwa John Praise. Sikizeni, unaweza tupata hata kama ni message moja. Thank you very much. Yes. Wewe ona kiria ndiraki ona ni wendetwo muno guku ground. No me ground ni oyugaga. Ground ni ona kana gakwa gegwitwo Angela. Ni nyenda muno kanjia riria karitwa kwaria uguo ri ndikaruta rwimbo ruo ndakenire muno ni kuigua nginya he mutumia twacemanirie nake akinjira animire mwana wake John Praise. Yes. Wow. I'm so excited. Wow. Angela and what people don't understand is that rĩtwa rĩu nĩ ndatuirwo nĩ Mwasa. Oh, kamwasi gaka gaitũ. Kama ni akaria kwaria uguo ri. By the way, ndi ndahota gwĩta John Praise. Oyo nona andu aria ona ungituka president anakuwa celeb kwangu. Oyo ndangĩnjĩta onaki ndangĩnjĩta. Okay, usta peleke huko sio? Akikuja home ni Mwasi. Maitho njĩtagwo Mwangi. Ndagwo Mwangi. Mwangi wa na ni njĩtagwo Moses Ndeng'o wa Mbũri. Wow, that is so great. Thank you very much. Thank you muno. Ni undu wa guki rĩu rĩrĩa ũrathiĩ gũte mwĩhoko na wĩini ukamenya kwĩ andũ maragweterera. Ona twina kukunene mũndũ arathikĩrĩria tu agathikĩrĩria message akaigua yes ni ndacoka harĩa ngwagĩrĩire. Wow. Rĩu we Mbũgua ngwenda tauma haha mwarĩka video mũhũrega selfie ona no ni andũ Kilifi and stuff. So thank you so much guys. Ngeria mũini wĩtagwo atĩrĩrĩ. Tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana. Nĩnyonetio kĩoneki kũrĩa ndorete. Wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ. Unyonie mathara no kaĩ rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Rũciũ rwaku nĩ rũrathime. Ũcio tagwo Teacher Beatrice na nĩngamũgeithia nĩngakinyia ngeithi ciaku. Thengiũ nĩ ndakena mũno mũgeithia andũ acio othe na mũmere nĩ tũmendete na keep that spirit. Thank you very much. Tukenaga tani akeria kuga acio angĩ me and 1000 you yourself guys. Aya magotinda makiaria naguo ngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciaku na ikĩnjokia ho. Even my mom na my dad ngamera rũciũ mami ũmũthĩ ũrĩa kũrĩ tiguo wakorwo rũciũ. Wow. Thank you very much. Wow. Thank you so much. Mbũgua nĩ wakena? Ndakena mũno ndaigua ngoro yakwa. No ga surprise niĩ njiguire wanjĩra ndamenya rĩu mwasi ũyũ nĩ witũ nĩ ngũgwethera harĩa. Thank you so much guys. Thank you for watching this channel. Remember to subscribe, like and share. We are brothers. Tugaga terere. Toodles. Toodles. Bye.